mbĩtĩka ici nĩ cingĩrĩte raundi ya 10 wodi-inĩ ya Lakeview, na nĩ thutha wa raundi ya kenda gũthakwo mũthenya wa ira kũrĩa timu ya Kĩhoto Wazee na Naivasha Police iraumire draw ya kũbungana bao 1-1 kĩharo-inĩ gĩa Kĩhoto. Orĩrĩ ngucanio ici itigarĩtie raundi ithatũ ikinye mũthia, kocha wa Kĩhoto Wazee augĩte ena mwĩhoko imwana ciake nĩ ikegwatĩra tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa timu 16 iria njega. Na target itu mwaka ũyũ kwa tournament ya mwaka ũyũ rĩrĩa tũrĩkie na mbwanta na mathiko rĩrĩa tũrĩkie top 4 no kũringana na ũrĩa game ya ũmũthĩ rĩrĩa na mbeca bado tuna chance ya kũrĩkia top 4 icio tũrarĩrĩria. Ngucanio cia makundi nĩ irathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ gĩothe kĩa Naivasha kũrĩa iratanywo kũrĩka mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Wodi igĩrĩ nĩ marĩkĩtie kũrĩkia, wodi ya Rukaria nĩ ĩrĩkĩtie na wodi ya biashara wote nĩ marĩkĩtie, koguo no tũthiĩte wega na nĩ tũkũhũkwo atĩ tũgĩkinya final mweri 15 Dithemba maũndũ nĩ megũkorwo magacĩire. Mũtabarĩri wa mbĩtĩka ici akiuga itanya rĩake nĩ gũkũria taranda ya mũbira wa magũrũ kũrĩ arũme na airĩtu mwena ũyũ. Harĩa tũrongoreirie nĩ atĩ nĩ kuhakikisha nĩ twainua vijana aitũ ũhoro-inĩ wa mĩthako, atĩ nĩ twamainua nĩgetha mahote kuona chances rĩngĩ timu-inĩ ingĩ iria cirathaka thĩinĩ wa Kenya Premier League, mahote kũingĩra, mahote gũthakĩra kũu, na hau nĩho mũndũ taranda yake thiaga ĩkoneka. Mũhotani wa macindano maya akainukia kĩheo gĩa ciringi 200,000 handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.